Tariki cia umuthi thiini wa thi cikoragwo cirĩ cia gũkũngũĩra muthi wa endia ndawa na thiini wa kaunti ya Kiambu. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio thibitarĩ-inĩ ya Thika. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, ndagĩtarĩ Moses Ndung'u augĩte athondeki a ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũthondeki wa ndawa, kuona ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ndawa itakinyanĩire ikĩro na iria ingĩcũngĩrĩria ikuũ. Ũhoro wa safety ya ndawa, tarĩu wona wathiĩ thibitarĩ waheo ndawa cia mũrimũ, ndawa icio nĩ ciaku cia gũthondeka mũrimũ ũrĩa we wĩnaguo, wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kũringana na ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. He andũ marendia ndawa matarĩ na license kana matarĩ na the qualifications cia kuheana ndawa, moke nigetha moke county nigetha tunyitanire nao na ningĩ nigetha tunyitanire na national government nigetha tuhote kunina ũhoro ũyũ biũ. Oho Akenya nĩ morĩtio kũgũraga ndawa matuka-inĩ marĩa marakũrĩkana nĩ minister ugima wa muingi nĩguo gũtigagĩrĩra nĩ magũra ndawa iria ciagĩrĩire. Ũhoro wa kũhoya na ndawa atĩ niĩ ndĩraheirwo ndawa ĩno ũhe mũndũ ũngĩ, ndawa ĩyo yahota gũthũkia mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo ndawa ti cumbĩ ũrĩa tũhoyanaga cumbĩ. Every chemist that is registered by the Pharmacy and Poisons Board has a green cross. And in addition to the green cross, there is a number displayed in that chemist that shows that the chemist has been registered. Ndung'u augĩte kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩ na thirĩ wa KEMSA, ĩndĩ ica ikuhĩ nĩ magũrĩte ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 60 ũũ atĩ thibitarĩ cia kaunti ya Kiambu cirĩ na ndawa cia kũigana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.